Wĩ mwega mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, njĩtagwo Courage White na ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wa mohoro mwaki. Rĩu mũndũ gwĩtwo Karen Nyamu nĩakoretwo akĩregana na ndeto iria cikoretwo cikĩyumĩria mwena wa nenda-inĩ cia kuuga atĩ nĩakoretwo ohete nda ya mwana wake wa kana. Nyamu ũrĩa watũraga postaga mbica cia baby daddy wake nĩwe Samido ndakoretwo agĩposti mbica ciake lately, ũndũ ũrĩa ũtigĩte fans ake makiuga atĩ no gũkorwo hena gathĩna, na amwe makauga atĩ nĩakoretwo atiganĩte na mwendwa wake nĩwe Samido. Thikũ thiangũ senator ũyũ gwĩtwo Nyamu ũrĩa wĩ ciana igĩrĩ na mũini ũyũ wa mũgithi nĩwe Samido nĩonekanire agĩtwarithia ngari thaka, na video-inĩ ĩyo hagĩkorwo na fan ũmwe wĩtagwo Spice B agĩcomment akĩmũria atĩrĩrĩ, kwani mliachana na Samido Karenzo? Nake Karenzo kana Karen Nyamu akireply na akiuga atĩrĩrĩ, yes kuna new shape 2024, ũndũ ũrĩa wagegirie Akenya mũno kuona he andũ masapotaga relationship ĩyo yake na Samido na he amwe mareganaga nayo, na ũndũ ũyũ ũgĩtũma andũ makorwo amwe marĩ gũkena na amwe magĩtigwo na ihoru. Mũthenya wa Sunday August mweri ũyũ tũrĩ date 11, mũtumia ũyũ nĩakorirwo agĩposti mbica ekĩrĩte nguo ya orange ĩrĩa yakinyĩte hau ũguo iru-inĩ na ĩkamachi na sneaker iria ekĩrĩte, agacoka agekĩra ka denim jacket gũkũ igũrũ karĩa kamachaga na ngũbia yake ka blue. Na mbica-inĩ ĩyo fan ũmwe agĩcomment akĩmũria atĩrĩrĩ, are you pregnant Nyamu? Nake Nyamu agĩkorwo wa gũcokia na kũregana na ũhoro ũyũ na akiuga atĩrĩrĩ, not yet. Nake fan ũmwe agĩcomment akiuga atĩrĩrĩ, Karen Nyamu is single. Nake Karen akireply akĩũria atĩrĩrĩ, ulisikia wapi? Na rĩrĩ ti rita rĩa mbere Karen gũkorwo akĩregana na ndeto cia gũkorwo nĩohete nda, kuona mweri wa July 2023 nĩakorirwo akiuga interview-inĩ ya Tuko atĩ nda yake nĩ kũimba ĩimbĩte thutha wa kũrĩa irio ciarugĩtwo ũhiki-inĩ ũngĩ athiĩte, na ũndũ ũyũ ũgakorwo wĩ wa kũgegia andũ na andũ makaga gwĩtĩkia atĩ ti nda enayo, kuona amwe marauga atĩrĩrĩ, amepata new catch na ashapata mimba, ashataka kuzalia the new guy. No twende ũtũhe mawoni maku mwena wa comment section, ũtwĩre we ũreciria atĩa, hihi Karen nĩ nda enayo kana nĩ kũimba akĩimbĩte rĩngĩ, tũmũtwarĩre karati. That is all that we had for you today. No twende subscribe na ũkahutia gakengele kau nĩgetha o rĩrĩa twa post video njerũ ũgakorwo ũkĩmenyithio.